Naishogwa neza magatigaria dakika 25 mothe ni muthenya wa kana ni mweri 19 mweri-ini wa December maya nimo megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tukwambia na gathĩti ya gĩthweri mane maũndũ mamwe maria yandĩkĩte. Jaji Nixon Sifuna bora zaidi katika mahakama ya ufisadi. Ada za huduma muhimu hazifai kuongezwa. Mkenya aliyezuiliwa na USA miaka 17 hatimaye ni huru. Mbunge sasa ataka usaidizi zaidi kwa waliohama makazi. Kenya Ports Authority yapelekwa kotini kuhusu zabuni ya kutupa magurudumu yaliyotumika. Vijana washinikiza serikali kuunda wizara huru ya kutetea maslahi yao. Hofu serikali ikipunguza mgao wa bima ya matibabu kwa watumishi wa umma. Mashindano ya fahali Kakamega sasa kufanyika mara 3 kwa mwaka. Siwezi kamwe kumsaliti Rais Ruto, asema John Badi. Wakazi waonywa kuhusu mvua tele msimu wa Krismasi. Kawera Mwangaza apata afueni, ataja uamuzi kama zawadi ya Krismasi. Duale akanyagia breki mwekezaji wa hoteli ndani msitu wa Karura. Ruto alivyodhibiti bunge kikamilifu. Na orosho niguhetwa walia ekirobisha President William Ruto nekadi kwa Ruto alivyo meza bunge. Bunge la 13 linaweza kuingia katika historia kama ambalo lilitekwa kabisa na serikali kuu na kulitumia itakavyo. Kupitishwa kwa urahisi wa miswada tata ya fedha 2023 na 2024 kunajitokeza kama dhibitisho ya kile ambacho bunge linaweza kufanywa na wabunge kugeuzwa kuwa mashine za kupiga kura licha ya hasira kutoka kwa wapiga kura. Wakosoaji wasema wabunge wamo kwenye mabawa ya rais na hufanya apendavyo, raia wapende wasipende. Haya, mareme gatheti ya dena shide na gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard ne maundu marema ikoretwo mekuo megie ngucanio na ciuria iria ikoretwo cieho cia mubango wa njanjo. President William Ruto na abitha a thirikari makoretwo magitangatha na magatetera mubango wa gwikorwo ati mahiũ mothe ni megwikorwo magithecwo njanjo. Turari uhoro wa ng'ombe na ndikuratwika ng'ombe itanyihiire milioni 22 na mbũri na mahiũ maria mangĩ kĩndũ ta milioni 50 na ibati gukorwo igithecwo njanjo. Andũ ni makoretwo makiuria ciuria ciĩgiĩ njanjo eno na handu wa abitha a thirikari gugikorwo magitarĩria maya ni maundu marehete mang'ũrĩ na hihio na gũkagĩa na njokanĩrio ya mĩario. Ciuria ici nĩcio iratarĩrio kana maundu maria makoretwo me ngucanio-inĩ na ngucanĩrio ciĩgiĩ njanjo eno. Gaka nĩko kaundu karia karatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ũhoro wa vaccination question. Ciuria iria irorio nĩ ya Kenya, arĩmi no marathiĩ na mbere na kuria na maundu magaicoka kurituha thutha wa ataramu aria makoragwo mari ataramu maundu-ini megie urigiti wa mahiũ. Ona okuga ithuĩ njanjo no tutimiũĩ wega nĩ tũrĩtie thirikari ciuria njanjo ĩno nĩ yake tũtihetwo anja. Rĩu acio nĩ veterinary maroiga ũguo. Rĩu kaũndũ gaka gaicoka kũgĩa tarĩ kĩũndũ kĩhana nduma. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũtaratara wa ũrigiti ũrĩa aruti a wĩra makoragwo naguo. Aruti a wĩra a thirikari makoragwo na mĩtaratara ya keheri-inĩ. Mĩtaratara ĩno ya gũkorwo nĩ ĩgũthĩtwo igũtha inene mũno tondũ kũratuĩka nĩ inyihĩirio mbeca. Na ha thirikari kũratuĩka ĩrenda gũkorwo ĩkĩhonokia ciringi bilioni 22. Nĩ kuuga mĩtaratara ĩno ya ũrigiti ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra aruti a wĩra ta arimũ, borithi na arĩa makoragwo marũgamĩrĩire kana tuge abitha njera nĩ ĩranyihirio mbeca na gĩkĩro gĩa ciringi bilioni 22 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka igũtha inene kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩho ĩrĩa ĩtagwo chronic, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ya kũbatara ũrigiti wa ihinda iraya. Andũ aya mahota gũkorwo mena igũtha na ũndũ ũyũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Mũtaratara ĩrĩa ĩtagwo private ya maũndũ maya megie insurance ya ũrigiti ĩranyihirio mbeca, ikanyihirio ciringi bilioni 22 nĩ thirikari. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩroria kana ĩrorota maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka. Nĩ ĩroiga queries of a plot to grab Gong Forest. Nĩ kũrarĩ na itanya na ithugunda rĩrĩa mũtitũ wa Gong ũgũcoka gũtuĩka nĩ wacemwo na nĩ warũmwo. Mũtitũ nĩ ũrarĩagwo, mũtitũ nĩ ũrendaga kũrũmwo, ona kũratuĩka nĩ ũraneanĩtwo, nĩ kũratuĩka mũtitũ nĩ ũracemetwo na gũgacoka gũtuĩka mũtitũ nĩ ũgũtinio ũnengerwo andũ arĩa mataramenyeka wega nĩ na andũ aya kũratuĩkaga maraneo mũtitũ ũyũ wa Gong atĩ nĩgetha make mũkawa kũu thĩinĩ
macoke make kĩharo kĩa govu. Maya no maũndũ marĩa maroka o hĩndĩ ningĩ tũraiguĩte nginya mũtitũ wa Karura onaguo nĩ ũracemagwo nĩ andũ arĩa nao marendaga kũneo mũtitũ ũcio wa Karura atĩ nĩgetha hamwe na mangĩ barabara ya Kiambu Road ĩgĩthiĩ na mbere na kwaramio onaguo Karura nĩ kũratuĩka kũhota gũkorwo na ithugunda kana itanya rĩa gwaka mũkawa. Ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa andũ makoretwo makĩheo thigũkũ atĩ mahande mĩtĩ, no mĩtĩ ĩrĩa ĩho maũndũ mararĩ ho ma ũrĩa mĩtĩ ĩno gũcoka gũtuĩka nĩ kwanangwo. Ririkana riboti ĩno ĩroka o hĩndĩ ĩrĩa kumbũkĩte atĩ mĩtĩ nĩ ĩtemetwo na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũratuĩka kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ mĩtĩ mirioni 6 nĩ ĩtemangĩtwo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na ndeto tondũ iragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nyambĩtie na ndeto ici cia njanjo. Mũbango wa gĩthirikari ũyũ nĩ mũbango wa gũtheca mahiũ mothe gũkũ bũrũri-inĩ njanjo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ngucanio nene mũno. Arĩmi na ataaramu a mahiũ nĩ marokĩrĩra mũbango ũyũ wa gĩthirikari na magacoka kũwĩkĩria nganja. Thirikari yo no ĩrathiĩ na mbere na kuuga mũbango ũyũ nĩ wa kũhũrana na mũrimũ, na anyiti itemi othe ngathĩti-inĩ roiga nĩ maregete mũbango ũyũ makiuga atĩ ũyũ nĩ mũbango wĩna ciũria, nĩ mũbango wĩyũirwo nĩ nduma, na arĩmi aingĩ makoiga atĩ matigwĩtĩkĩria mahiũ mao makorwo magĩthecwo cindano matarahota gũtaũkwo wega nĩ cindano ciake. No rĩu ndima ĩrĩa ĩho ĩgiĩ mũbango ũyũ ĩgathiĩ na mbere na kũneneha. Ataaramu a mahiũ rungu rwa kĩama kĩa mandagĩtarĩ a mahiũ makoiga matirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ njanjo ĩno, na atĩ ona matiũĩ ng'ombe irathecwo nĩkĩ. Ũririkane acio nĩ ataaramu, nĩ veterinary, nĩ maroiga ũguo atĩ matiũĩ ng'ombe irathecwo nĩkĩ, na ona rĩu makoiga mũbango ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigithio nĩ tondũ nĩ mũbango ũtarataũkĩka. Nowe President William Ruto nĩ aroiga mũbango ũyũ atĩ no nginya ũthiĩ na mbere, na President akerwo makĩnia koiga ona gũthiĩ atĩa mũbango ũyũ ndũratigithio, na President akoiga mũndũ wothe ũraregana na mũbango ũyũ nĩ mũgũrũki, nĩ kĩrimũ kĩa biũ, na akoiga na gĩthũngũ mũndũ wothe ũraregana na mũtaratara ũyũ wa ng'ombe gũthecwo atĩ nĩ mũndũ possibly stupid, nĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũkĩgu arĩa meragwo mohete na thutha. President agathiĩ na mbere na koiga mũbango ũyũ nĩ wa kũnina mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa foot and mouth, na koiga harĩ ona mũrimũ wĩtagwo wa PPR, atĩ na maya nĩ maũndũ marenda gwĩkwo nĩgetha Kenya ĩhotage kwendia nyama mabũrũri ma nanja, kũrĩa kũratuĩka thaa ici ũguo Kenya ndĩhotaga kwendia nyama nĩ ũndũ wa wagi wa njanjo. No arĩmi aingĩ nĩ maroria ng'ombe yakwa ndĩrathĩnjwo, ng'ombe yakwa nĩ yakwa ĩrĩa ngamaga iria rĩakwa rĩa kũhũthĩra kana rĩa gũkĩendia. Agĩkorwo mũbango ũyũ nĩ wa nyama iria irendio nja wa bũrũri wa Kenya, ng'ombe yakwa ya iria yagĩthecwo nĩkĩ? Mũtithece ng'ombe ici iratuĩka nĩ ithĩnjagwo cia gũgĩtwarwo na nja wa bũrũri. No rĩu thĩna nĩ atĩ thengia wa arĩmi nginya ataaramu a mahiũ rĩu nao nĩ makoretwo magĩkĩrĩra ndeto ici nganja. Kevin Osore nĩwe chairman wa ndagĩtarĩ othe a mahiũ bũrũri-inĩ, na nĩ aroiga gũtirĩ ũndũ moĩ na gũtirĩ ũndũ marĩ merwo wĩgiĩ njanjo ĩno, na akoiga rĩu ndagĩtarĩ a mahiũ nĩ hĩndĩ marenda kũrehwo thĩinĩ wa thutha wa mũingĩ gũteta atĩ ndagĩtarĩ a mahiũ, ataaramu a maũndũ megiĩ mahiũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maragucio nĩgetha marehwo thĩinĩ wa maũndũ maya, na marehwo thĩinĩ wa maũndũ maya thutha wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũteta. Ndũmĩrĩri ya Kenya Veterinary Association nĩ ĩroiga atĩ njanjo icio itiramenyeka bata wacio nĩ ũrĩkũ, na makoiga njanjo ici ibatiĩ gũkorwo igĩtigithio. Thĩna ona mũnene nĩ atĩ ndagĩtarĩ aya mahiũ maroiga nĩ mageretie kũria thirikari ũhoro wa njanjo ĩno, na maũndũ marĩa makoretwo makĩheo nĩ abithaa a gĩthirikari matirataũkĩka, ona nĩ maroiga makoretwo makĩũria ciũria ciĩgiĩ njanjo ĩno ĩraheanwo nĩkĩ, no gũtirĩ anja oro nemwe marĩ maratarĩrio kana gũtirĩ maraheo anja. Veterinary rĩu nĩ maroiga atĩ mĩbango ĩno yothe ĩtigithio tondũ wa Kenya nĩ wene ng'ombe ti cia thirikari, na Kenya matiramenya njanjo ĩno ĩgũgĩkorwo yake. Haha nĩ handũ haritũ, nĩ tothiĩ thibitarĩ gũthecwo cindano, na ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtheca onake arakũra niĩ nĩ ngũgũtheca cindano, no cindano ĩno ndiramenya ndĩragũtheca nĩkĩ. Veterinary nĩguo maratwĩra matiramenya wega mĩbango ĩno ya njanjo nĩ yake, no ririkane nĩo megũgĩkorwo magĩkuruhanio na maũndũ ma gũtheca ng'ombe njanjo. Koguo gaka nĩko kaũndũ karĩa kararehe ciũria harĩ ya Kenya. Kalonzo Musyoka kũrĩ Novemba 15 nĩ ahuhĩte biringi ya mũbango ũyũ, na akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte gũtheca ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50 na ndawa ya gũthũkania kana gũcenjia genes cia ng'ombe na mbũri, atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa gũcenjania mũmbĩre wa ng'ombe. No thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ icio nĩ ng'ano cia marimũ, atĩ macio ti maũndũ marĩa me mama. Thirikari yoigire nĩ conspiracy theories. Andũ matirehoka mũbango ũyũ ũratindĩkwo nĩ ateti, na mũbango ataaramu maroiga matiramenya, koguo andũ nĩkĩo mena nganja. Ataaramu maroiga matiramenya mũbango ũyũ nĩ wake, ateti nĩo maroneka rĩu nĩo matuĩkĩte ataaramu a mahiũ. Mũbango ta ũyũ kawaida ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtongorio nĩ
Director Veterinary Services no kiama kia veterinaries kiroiga ati maundu ma githirikari ga Kenya Kwanza ti maundu ma kwihokwo na renda maole kina mena Nelson Havi makoiga eno ne thirikari o iria irega kurehe mbegu na fertilizer fake neno niyo iracoka kwira andu makorwo magitikia ati njanjo ni ifati gukorwo ikiheanwo ona hindi ataramu maroiga matirata ukwo wega uhoro wa njanjo eno. PS wa Girigasha etagwo Jonathan Mweke ni aroiga maundu maria makoretwo makiario ni maundu ma maheni ati uyu ti mubango wa gucenjia mumbire wa ng'ombe uria ukoretwo ugitindikwo ni Bill Gates na koiga njanjo icio na itiumite nja wa bururi wa Kenya ti ithondekeirwo guku bururi-ini ni ruhonge rwetagwo Kevevapi ni wega unyite njanjo cia mahiũ bũrũri-inĩ wa Kenya ti ũndũ mweru kwana korona njanjo hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwanoneka kwĩna mĩtuthũko ya mĩrimũ ta mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa ECF mũrimũ wĩtagwo ridapest o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa mũrirũ mĩrimũ ĩngĩ yothe ta ĩyo nĩ ĩheanagĩrwo njanjo no kĩũria kĩrĩa andũ menakĩo thaa ici ũguo kana kĩũndũ kĩrĩa andũ menakĩo thaa ici ũguo nĩ ũhoro wa mwĩkũĩro ũroka tondũ nginya ataramu a mahiũ nĩ waigua maroiga onao matiramenya wega maũndũ maya mothe mũno wa Kenya nĩ mamenyete atĩ nĩ makwĩna njanjo ĩrathondekwo ya kũgiria ng'ombe gũthuria na ngathĩti ĩno roiga nĩ tingano cia marimo maundu ma njanjo ya kugiria ng'ombe guthuria ne maundu makoretwo magithie na mbere kana ni gukoretwo na mitaratara teno ona gutwika ti guko bururi-ini njanjo ya kugiria ng'ombe guthuria na kwereruka ni ikoretwo igithondekwo na ni kuratwika ati eno ni njanjo ikoretwo igithondekerwo kundu kuingi no imwe irataririo ni ngatheti eno ati ni kuri na njanjo ikoretwo igithondekwo ni ruhonge rwetagwo Public Institute odum na Royal Veterinary College ng'ombe irerwo yathecwo kana ithecwo njanjo icio nigethe tigie guthuria ati tondu hindi ĩrĩa ng'ombe cia thuria na hindi ĩrĩa ciereruka ati ni ikoragwo ikiruta riera rietagwo ria methane riria riukaga guthukia riera ria thi methane nĩ gasi imwe ya ngathi iria cietagwo greenhouse gases ati tondu nĩ gasi iria nyitagirira urugari na ngathi ino nĩ imwe ya iria itumaga thi ihiuhe na macungiriro nĩ mathĩna maria mokaga na maundu megie ugaruruku wa riera. Mubango uyu wa guthondeka njanjo eno yo ndagweta ya ng'ombe kugirio guthuria ni wahetwo uteithio wa ciringi tiririoni 1.2 kuma kuri Bezos Earth Fund. Bezos Earth Fund naguo ni mubango wa uheani wa uteithio uria wambiriirio mwaka wa 2020 ni mundu wetagwo Jeff Bezos uyu ni mwene Amazon na hamwe na maundu maria makoragwo magika ni guteithia scientists aria makoretwo magithuthuria na kubanga maundu megie uthaitiri wa maundu marira maundu maria metagwo ma climate change. Bezos ni mundu mutongu muno utonga wake gutwikaga ni ciringi tiririoni 32 ni mundu wa keri gutonga thiini wa thi na foundation yake niyo yaheanite mbeca icio ndagweta makiria ma ciringi tiririoni 1 akahe ruhonge ru ndagweta nigetha makorwo makirora maundu megie njanjo uria ng'ombe ingigikorwo gutwika no ithecwo nigetha icoke gutwika ati itirithuragia ati uthuri wa ng'ombe niguo uracoka gucungiriria maundu ma climate change no na Bill Gates maya ni maundu akoretwo akiaria na njanjo ino ni kuratwika ati ndirarambia kuhuthika biu tondu ici ni njanjo icio ndagweta cia ng'ombe kugirio guthuria ati ni njanjo ikoretwo cikegerio no ni ikoretwo imagerio-ini mabururi matiganite ni kuri na mabururi maria makoretwo makiorotwo na makerwo ati mageria ma njanjo icio mabururi macio no megwikorwo makiambiriria a Kenya nikio mena mwekuyo tondu foundation ya Bill Gates ni yahetwo immunity guku bururi-ini wa Kenya ino ni immunity ria yacokire kuherio ni igoti ati foundation ino ya Bill and Melinda Gates ni eritwo ati ndingithitangwo na ndingiorotwo kiwatho ikiruta wira wayo bururi-ini wa Kenya. Ciuria iria Kenya mareyuria ni ati uyu Bill Gates endaga guka gwika bururi-ini wa Kenya ati undu uyu ungirehe thina no nginya aheo immunity nigetha kungikagia thina ndangiorotwo kiwatho na ndangicoka gutwika ni guthitangwo kiundu giki ndoiga kireherio ni igoti ni okite na kaheo immunity na maundu maya mothe nimo marehete mwikuiro wa njanjo ici cia mahiũ na ngiukane guthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ ĩno no ririkane kwigagura kwa rucire ni kiundu kiega na kwigagura kwega ni hindi ĩrĩa ũngĩrokera mũgate wa King's Meal Bread. Magai ma mĩgũnda ng'ombe na mbũri matitũire igai rĩrĩa ũngĩgaĩra mwana nĩ kũmũbundithia kothi atũre arĩagĩra. Mũciari rehe mwana waku Petans Kenya tumũbundithie skills cia ũtereva na kompyuta. Rĩrĩ tũrĩ na Leader Kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika Mangu House na Kihanya House, twĩkuo Rũirũ, Gatũndũ, Gĩthũrai, Gĩthũngũri, Limuru, Banana, Rwaka, Wangige, Kikuyu, Bypass, Kamakis na kũngĩ kũingĩ. Thimone 0705050504. Ninge no yandikithia na our digital platform thimu-inĩ yaku ya moko hihinya *483*4# urumirire makinya. Nyina wa Gacomba yo niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondu we nĩ wandutire haraya nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa ũraria
Waria cia box. Ni tondu kaireke nguire utangianyanirie gucagura box ici ciana ndio tungacithomithia naki. Ningienda ukihurika my dear. Ona Njarambari ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000. Eni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mishuki National Polytechnic ni polytechnic iri mwena wa Kagema Murang'a. Ni mathomithagia courses cia artisan, business na ingĩ nyingĩ. January 2025 intake ni irathi na mbere. Ũhoro makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Haya, tugathi nabe na kumulika maria megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane Safaricom no marathiĩ nabe na mũtaratara wa sambaza furaha marenda gĩkeno gĩa thigũkũ gĩkorwo gĩkĩhunja bũrũri wĩ wothe. Nowe ũngĩenda gwĩkenia na kaũndũ kamwe no ũkorwo gĩkinya nduka-inĩ ya Safaricom nĩ ũkũgũra thimũ na marakwenderia thimũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ na bei cia mwanya. Thimũ nĩ magũithĩtie mbeca cia gũcigũra koguo ũgũthiĩ kũgũra thimũ na bei ya ofa. Ngathiĩ nabe na kumulika maria megathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na mogaruruku merũ ma gĩthirikari na kurero ati ministers matanyiheire eri mahota gukorwo magĩikio nja. Ministers matanyiheire eri kana hihi eri mahota gukorwo magĩbutwo wĩra. Ndeto nĩrĩga ati President William Ruto nĩ ekweheria ministers aya ta eri ũguo nĩgetha agerie gũthondekania timu ĩrĩa ĩgũka kũmũteithĩrĩria na mibango yake ĩrathiĩ nabe na gwĩbanga. Ĩno nĩ mibango ya 2027 ĩrathiĩ nabe na gũbangwo mũno. President nĩ arenda ati andũ mangĩhota gũtetera thirikari makorwo me thĩinĩ wa cabinet na andũ mangĩhota kũrehe mũingĩ mwena wake mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũingĩ nĩ ũkoretwo mũhutatĩire mibango ĩrĩa ĩrabangwo ni uria mwingi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũgĩcokio rũrũrĩ rwa President William Ruto. Koguo maũndũ megiĩ wamũrani wa cabinet nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩkwo hena itanya ta rĩrĩ. Gũtiramenyekana wega rĩrĩa mogarũrũku maya megũkorwo magĩkwo. Rĩmwe nĩ kũratuĩka nĩ megũkorwo magĩkĩka mwaka ũyũ ũtathirĩte no ndũmĩrĩri ingĩ nacio nĩ iroiga nĩ megwetererio o nginya mwaka tũrorete hihi mweri-inĩ tũrorete wa January. President nĩ aratongorithia mũcemanio wake wa mũthia wa cabinet. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa wekĩkire mũthenya wa iyo. Thutha wa mũcemanio ũyũ President nĩ acokire gũikara thĩ kũhũrwo mbica na ministers zake na mbica ĩno yahota gũkorwo ĩrĩ mbica ya kũigwo arĩ ta rekondi tondũ andũ amwe kũratuĩka aya mbica ĩno nĩyo marĩonanagia atĩ nĩ marĩ thĩinĩ wa cabinet. Aya mahota gũkorwo magĩbutwo makĩrutwo thĩinĩ wa cabinet ona gũtuĩka matikũrĩra mahota gũkorwo makĩheo mawĩra ma obarothi. Atanabuta ministers mweri-inĩ wa Julai hĩndĩ ĩrĩa abunjĩte ndundu ya ministers. President no aikarĩte thĩ na akĩhũrwo mbica o teno arahũrirwo na ministers mũthenya wa iyo. Nĩkĩ andũ mamaraiga no gũkorwo nĩ mbica ya maũndũ marĩa marĩcoka kũigwo ta record. Ministers meritwo mathiĩ thigũkũ na meritwo magacoka wĩra kwambĩrĩria Januari 5 no hena ũhoteku amwe matigacoka wĩra-inĩ magacoka tu o gũkorwo makĩrĩa na wabici. Bunge nayo ĩrũtha rwa thigũkũ nginyagia mweri wa February na bunge onayo yahota gũkanerwo ĩcoke gĩikaro-inĩ kĩa mwanya gĩikaro-inĩ gĩa tene nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthũrima ministers aya erũ arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekwamũrwo. Nĩ kũrĩ na ndeto ĩroiga atĩ minister amwe mekabutwo nĩ ũndũ wa ũtingiaru wa kĩwĩra no ndeto cia kwĩhokeka nĩ iroiga aca matirabutwo ni ũndũ wa maũndũ ma ũtingiaru wa kĩwĩra. Ministers amwe mareherwo ni ũndũ wa ngwatanĩro cia mwaka wa 2027 na nĩ kũratuĩka atĩ aruna president wa gatene Uhuru Kenyatta nĩo marathondekerwo itĩ cia cabinet. Ũmwe wa arĩa marehokwo gũkorwo makĩneo gĩtĩ gĩa cabinet nĩ mũrata mũno wa Uhuru Kenyatta wĩtagwo Muthee Kiengei wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ na ndeto nĩ iroiga atĩ ahota kũneo gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩake gĩa tene ahota gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa ministry ĩno ya health. No to ũguo tu kũratuĩka to maũndũ megiĩ wĩra nĩ kũronwo atĩ Kagwe angĩkorwo akinio gĩtĩ kĩnene thirikari-inĩ nĩ agũkorwo ena hinya wa kwagithia Rigathĩ wa Gachagua kĩene na mwagithie uge wake ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo na njĩra nguhĩ maya ti maũndũ megiĩ wĩra tu, maya nĩ maũndũ ma mĩbango ya gĩũteti na mũno President William Ruto nĩ arũmĩte keni atĩ Gachagua no nginya aninũkio na thire biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũtahi wa Kagwata gũkorwo akĩnengerwo gĩtĩ kwĩna mwĩhoko nĩ agũkorwo akĩninũkia Rigathĩ wa Gachagua hana tarĩ mũteti ũrĩa nake ũgũkorwo ambatĩrĩte kana atũgĩrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũngĩoronwo atĩ no akorwo akinina Gachagua kana kaũndũ kangĩ karonwo no gakorwo gakinina Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na President wa gatene Uhuru Kenyatta. Haha ngwatanĩro no kũratuĩka kana gathĩti ĩno raiga ngwatanĩro no ĩho na ngwatanĩro no nĩ ĩcokete na ona nĩ hakoretwo hakĩrwo atĩ hena ũhoteku wa Muhuhu Kenyatta gũkorwo nake akĩingĩrio thĩinĩ wa ndundu ya maministers. Minister ũngĩ nake ũtanyĩtwo gũkorwo agĩcoka nĩ ũndũ wa ũrĩa warĩ wa ICT. Ndeto ĩkiuga atĩ nake David Chilchil ahota gũkorwo akĩnengerwo gĩtĩ kĩa minister wa interior. Gĩtĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo kwa ihinda
nä minister munene Musalia Mudavadi no haha gatheti no ndega hatiramenya kawega biyo tondu Musalia Mudavadi nyarero hota guthii nambe na kunyitirira gite giki no haragwetwo Adan Duale na ndeto ingi no iroiga ati Karanja Kebisho ahota nake gukorwo akiingira thiini wa ndundu ya ministers ahota gukorwo akineo wira wa gutongoria ministry ya interior. Kebisho ririkane onake ni mundu ungi wa hakui muno wa Uhuru Kenyatta no kuri na Muhuhu ati MP wa Belgut witagwo Nelson Koech onake ahota gukorwo akineo gite kia cabinet. Ndeto ingi koiga president ahota gukorwo agietha mundu mweru gukorwo akigira thiini wa cabinet na ndeto ingi ni iroiga ati ona gukibangagwo maundu maria marabangwo andu a Raila aria me thiini wa thirikari matingihutio oro natia tondu riu ningi kuhutia Raila ni kuga ni wathukia mathabu mothe megie 2027 haha ugayania wa thirikari. Ndeto ni iroiga thirikari ni gugukorwo kwina president William Ruto Raila egukorwo eho o ndumwe na Uhuru Kenyatta na aria makire thirikari-ini na ndeto ingi ni iroiga maya ni maundu ma 2027 na ati mwaka wa 2027 Uhuru Kenyatta William Ruto na Raila Odinga aya othe magakorwo magithaka mubira me timu-ini imwe aya magakorwo mena ngwataniro mundu wi thiini muno thirikari-ini na ni mundu tangirigwo ni ndeto no ndarenda kugwetwo ni aroiga nima 2027 Uhuru Kenyatta Raila Odinga President William Ruto othe ati magakorwo me timu-ini imwe. Ngithii na mbere na maria me gatheti-ini no ya The Standard no ririkana vengi absa ne vengira kuroboya na njira ya mwanya ne marakunegereria gobo kuhitukira utungata wa witagwo wa Timiza. Urafatoro gukorwo ukigira thiini wa App Store ya thimu yaku with Timiza app ume download ucoke witie gobo ya mbere no ukorwo gikombero nginyagia ciringi 150 undu wa mwanya na Timiza app ne ati gobo ya mbere ni 0% interest gutiri njoherera kiria ugukombero no kyo gacokia. Gatheti ni ya The Standard. Thibitari nene ya Kenyatta riu ni athitwo ni igoti irihe mutumia hathara ya ciringi milioni 1 thutha wa gutiga baba ndaini yake hindi iria mamuthinjaga matigire baba nene ndaini yake. No Kenyatta National Hospital ni irageragia kuruga ndeto ici ciothe ni marageragia kuruga thitango makoiga ati murigo ukuithio ndagitari uria wathinjite mutumia uyu ewe mwenyewe one ndagitari witagwo Dr. Alan Ecole. No jaji ni aracokire kurega aroiga mutumia uyu athiite Kenyatta National Hospital marihi maria arihite agikohe marihi marihitwo maguthinjwo arihite thibitari ya Kenyatta koguo thibitari ya Kenyatta ndingicoka gutuika ati ni kuruga murigo uyu. Mutumia uyu ritwa ria kirika heano wetagwo Leticia Atieno ni guthinjwo athinjitwo October 25 mwaka wa 2016 na athiite thibitari na thina wa nda ni acokire gukoma thibitari agicoka kuheo rutha rwa kuinuka kuma thibitari November 2 mwaka wa 2016 no thutha ni ambiriirie thina ungi munene wa guturwo ni nda hindi ciothe na athii thibitari akaheo dawa anyure dawa ici kwa ihinda akinywa nginya February mwaka wa 2017 no ruo rwake rutiathiraga ruo rwake no guthii rwathia nambe na kweheriria ni acokire guthii thibitari-ini ya Metropolitan Hospital ruo rwake ruguthie nambe agithie Nairobi Hospital akihurwo mbica ithatu gukioneka kinyamu gitamenyekanaga wega ki thiini wa nda yake agicoka kwamukirwo na njira ya emergency guku Nairobi Hospital na agicoka gutuika ni eguthinjwo iri emergency tondu mbica ni yacokete kuonania ati kiria kiari nda yake ni kionekaga ni kirathenga haria kiri ni kindu kirathii ta kindu kirathama niguo gwacokire kurutwo baba ne thiini wa nda iria yatigitwo hindi iria thinjagirwo kuria Kenyatta. Baba ino ni yambiriirie kubuthia nda na kuratuika nda yake yaihurite mahira na ati ndagitari mamurutite lita 2 cia mahira niguo acokire guthitanga Kenyatta National Hospital ni undu wa wagi wa kihariro ni kuracokire gutuika arihwo ciringi icio ndagweta milioni 1 ona ngecira milioni 1 ti njiganu ona cio rakirirwo akirihwo. Ngerekia na maria me gatheti-ini ya The Standard. Mukenya ukoretwo njira-ini ya Guantanamo Bay kwa bũrũri wa Cuba guku ni kundu ikarite miaka 17 ni undu wa maundu ma gukuruhanio na umaramari riu ni arekereirio na agacoka guku bũrũri-ini arakinyire guku bũrũri-ini akinyire kuria Mombasa muthenya wa iyo etagwo Mohamed Abdul Malik Bajabu na niwe Mukenya tungiuga tu wa mbere wa nohero njera-ini ino ngumo njuru muno ya Guantanamo Bay ni njera ya Amerika no njera ino ya Amerika ikoragwo bũrũri-ini wa Cuba ni ta makoragwo makomborete kundu guku kwi agreement yekiranirwo tene koguo makoragwo njera ino i Cuba no ni ya Amerika na ni imwe ya njera iria iri ngumo njuru muno thiini wa thi guku ni kuo Malik araigitwo na guku ni kundu araigitwo gutari gukinywo igoti-ini. Malik Bajabu uyu ni akuruhanitio na thariko cia mwaka wa 2002 iria ciekikite kuria Kikambara mwena wa Kilifi hindi iria andu eri a kuma bũrũri wa Israeli macokire kuragwo angi kenda ni macokire kugia nguraro agicoka kunyitwo nake mweri 18 mweri wa Februari mwaka wa 2002 ni kuratuika ati Bajabu uyu
gwakinyanĩirio o mwaka wa 2017 akorwo akirekererio hindi yo mwaka wa 2017 niguo moigite nĩ mekũmũrekia no wone kuma 2017 moigire nĩ mekũmũrekia maracokire kũmũrekia tondu arakinyira bũrũri-inĩ mũthenya wa iyo koguo mĩaka ĩyo yothe kuma atuĩka nĩ ekũrekio atũire oro njera anyitwo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ambire gũtwarwo Bagram Air Base ĩkoragwo kũrĩa Afghanistan agĩthamio agĩcokio kũndũ gwĩtagwo Ramonia Camp nayo ĩkoragwo kũrĩa Djibouti thutha agĩtwarwo na thiri nene mũno Guantanamo Bay ona America ndĩendaga kuga kwĩ mũndũ ta ũyũ kũrĩa Guantanamo Bay no nĩ gwacokire kũmenyekana na njĩra ĩtarĩ ĩmenyekane wega nĩ maũndũ maigĩtwo marĩ thiri atwarĩtwo ũguo gũtarĩ maũndũ maingĩ magũtinda magĩtangathwo no nĩ kũragĩcokire kũmenyeka aratũire gũkũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation aruti a wĩra a thirikari arĩa matindĩkagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ikaraga ihinda iraya kana tuge mĩrimũ ĩrĩa ĩtarigitĩkaga na ihenya aya nĩ arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic mahota gwĩkora thĩna-inĩ mũnene thutha wa thirikari kũnyihia na nuthu mũtaratara wa schemes cia private cia ũrigiti thirikari ĩkiuga SHA rĩu nĩ hotete gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ atĩ SHA nĩ njiganu thirikari haha ĩrenda kuonokia ciringi birioni 22 nĩ kwatuĩka atĩ mĩbango na ya ũrigiti ĩgũkorwo ĩkĩhutia andũ arĩa makoragwo ũtungata-inĩ wa warimũ arĩa makoragwo borithi-inĩ na borithi haya nĩ nginya borithi ya njera na aruti angĩ a wĩra a gĩthirikari ngathĩti ĩkiuga atĩ mũbango ũyũ ũhũthagĩra ciringi birioni gũkinyia Nĩ Safaricom mambura maya ma Christmas